Na mifango irathie na mbere gatagati ga kamiti ya kwandika arutani TSC na ciama cia arutani NAT na KUPPET kurumirira notithi iria maheanite igie mugomo. Migos augite thirikari ni gwika uria wothe ngihota kwaraniria na kuiguana na arutani hari mendekithia maria mari namo niguo mateanirie mugomo na arutwo macoke thukuru. Wangui wa Mwiruri niwe wina riboti ino. Aciari na arutwo makoretwo na wagagu wa kana thukuru ni igacokereria mwambiririo wa kiumia tororete kurumirira mugomo uria ciama cia arutani NAT na KUPPET manireire makihita kuiga mirothi nginyagia thirikari ikinyanirie mendekithia mao. Akiaria ari thukuru-ini wa Kenya School of TVET, Minister wa Githomo Julius Migos augite kuri na miario irathie na mbere gatagati ga kamiti ya kwandika arutani TSC na ciama cia arutani NAT na KUPPET na thutha wa giikaro kiria gitanyitwo guthaganio ministry niguo kaheana mwerekera wigie kuhingurwo gwa thukuru mbere ya kiumia giki kiinikireire. TSC has already started engaging with them, and I think they're going to have a meeting either tomorrow or on Wednesday. So towards the end of the week we should be able to tell the nation where we are with respect to the strike. We are trying to ensure that we avert the strike, because this is the third term. Children are going to school, others are going to do exams. It is not a good time for us to have a strike. Migos augite mendekithia maria arutani mari namo ni mabatie guthikiririo na uguo thirikari ni kunanira njungwa nao na maiguithanirie maundu maria thirikari ikuhota kuhingia kwa ihinda riri na umetikire guteaniria mugomo. The issues that the teachers are raising are legitimate concerns, but the challenges that the government has are also legitimate challenges. So we have to sit together and have authentic discussions to come to a reasonable agreement to ensure that the strike does not take place. But we are committed to ensure that the strike does not take place, and we will do everything possible to ensure that the teachers' concerns are addressed and will agree on what to do going forward. I cannot tell you the answers now until we do the engagement. Na ciegi uritorio riho wa marihi ma bithi kuri arutwo aria maraingira university kiumia tororete, Migos augite mutaratara uria thirikari yagathikire wa guteithiriria arutwo guthoma ni wa gutigirira arutwo aria maumite micini iria tehotete matiratunyukithio kanya ga guthoma. Akiuga arutwo aria mandikirwo bithi aciari ao matangiona mari na mweke wa gucokera ndumiriri iria maheanire niguo thirikari mateithiririe guthoma. Already collecting on those issues. Some of them we've already responded, but once in the next 2-3 days we'll have a response, a discussion, and the large amount of money is being paid by government. So the universities, some of the universities have already taken students even before we do that. They're already in place. There is nobody who wants to lock out students. So believe me, everybody is going to get a chance to be in class. For instance, you are in a private school, a private academy, but now circumstances have changed. Maybe your parent has lost the job, so they are not able to do that. We bring that in the portal and we deal with it, so that the response is done and then you go back to school. Gerifotera Kameme TV ni ejetagwo Wangui wa Mwiruri. Na riu mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto nioritio kwaga kwirira a Kenya ciraniro ingi ende ambe ahingie magana ma iria ereire muingi kuona ona thengia yake gukorwo agitongoria mihango ya uruguria wa tafanira ngurani cia ukuria imwe itire cianjiriria na iria ingi itigitwo itarikite. Gikundi kia Public Eye Kenya kuma kaunti ya Nyandarua kiria gikoretwo gigitetera ihoto cia muingi na njira itiganite maugite ni kieha kuona atongoria a thirikari makoretwo makihuthira mbeca nyingi guthie kuhingura tafarira itiganite iria thutha ucio ikoragwo ikirugama. Mwangi wa Wawira ena riboti ino. Ciraniro thutha wa irenge ikoretwo ikiriro muingi wa matura ngurani ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto riria mbika icera miena itiganite ende imwe cia tafarira cia ukoria iria atigaga ruguria ikoretwo ikioya ihinda iraya gukinyanira guku iria inge ikirugama thiko nini tu kuma cia rugurio. Makofi Mheshimiwa Rais anapoidhinisha rasmi
kufungua hii plaque ili kuweza kuidhinisha rasmi. Kwa muhiano waki wa barabara ya kuma Ndonyo Njeru gicigo-ini obunge gia Kinangofu guthie Matu gicigo-ini obunge gia Gibibiri yarugũririo mwaka wa 2023 ende waki wayo ni warugamirio. Barabara ya kuma Boimani guthie kwa Mombi gicigo-ini obunge kia Oronjororok iri yarugũririo mwambĩrĩrio-ini wa mwaka uyu ndiri yambĩrĩria gwakwo. Riri nayo barabara ya kuma tauni ya Shamata guthie mairo 4 onayo ndaigana kurika. Magitongorio ni Michael Munene gikundi gia Public Eye Kenya kiugite thirikari ya Kenya Kwanza ni irabatara kwiyarira wega niguo mahote kurutira andu wira. Amutabarira iria nguru nicio ikoretwo ngirugũrio ria keri undu uria uratiga a Kenya na ciuria itari na anja. Miradi yothe ĩranjĩrĩirio ni rais guku bururi-ini na haswa Mount Kenya region irugamaga thutha munyinyi kuma yarugũrio ona gutuika ni koragwo itengeirwo mbeca ta ni kuri barabara eno ya kuma Ndonyo Njeru guthi kwa Matu iria yanjĩrĩirio ni rais mweri 3 mweri wena 2023 alafu ikirugama thutha munyinyi ona gutuika president augite ikuninuka na mieri 10 riu ni makiria ya mwaka umwe na nuthu. Turamakire muno juzi kuna president agithi kuhingura project Ebu ehiguritwo ni murito wetu si serikali yuki hende thirikari ire yahatukite project ige president atigite aika Mombasa tora ninge cikirugurio ringi na gwe tukwaka kanisia he mbeca cigana ni ciahetwo mbeca ingi twakiriku atiri kai project yahetwo mbeca ni thirikari ni wengi na igathondekwo na ikarika nigiracoka igoka ikaheo mbeca ingi na thirikari muthenya rarira kiuga ngade na mbia aga finance bill agado tura kwira president eta minister makumucoke in the state house muthe muikathe mu strategize tutikura kumuna ngari ni ringi tureke tuona resort. Ni mahinyereirie mutongoria wa bururi ndakae kwiranira ciinariro nyingi makiria na mambe makinyaniria iria marikitie kwambĩrĩria niguo muingi ucoko ni mwihoko wa kugacira gwa bururi. Kwanjĩrĩria riu ndagacoke kwanjĩrĩria miradi ya maendeleo okage kuhingura yarika tondu twanjitie kuona ino ni sarakasi ya siasa ya gutuhenia ati nigetha thirikari yoneke ta iraruta wira na gutiri undu ireka. Tukwenda president mwenyewe ahoe Kenya muhera ni undu wa kumahenagia o hindi akihuthagira miradi ya maendeleo iria owe onama ati ndikurika ingiahingurage ona maita meri. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua nie njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na riu aikari a itura ria Kiambatha Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga na makenereire gwakwo gwa thukuru wa mbere wa kothi cia moko itura-ini riri undu uria uhete arutwo mieke ya guthoma na makorwo makiandika mawira. Na kuringana na aikari aya itura riri ni rigukorwo rikihinguka hari uthii wa na mbere. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩchimũ Gĩthĩnji akiuga thukuru ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkinyita itemi inene harĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Wainaina wa Kĩaria nĩwe wĩna ndeto ĩno. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia kothi cia moko kũrĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thukuru wa mbere nĩ ũhingũrĩtwo itũra-inĩ rĩa Kiambatha nĩguo kũnyihia thabarĩ ndaya ĩrĩa arutwo marathiaga gwetha mathomo. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Joseph Kimemia, mĩhang'o ya kwamũkĩra arutwo nĩ yambĩrĩirie ũmũthĩ kũrĩa maratanya gũkorwo mandĩkithĩtie arutwo makĩria ya 500. Ni tura expect that by the end of the year, by the end of the month ni tugakorwo na ciana makĩria ya 800 na tutira target anything less 800 na tukera aciari arĩa marĩ haha mathimere ciana ciũke tondu capacity ya cukuru ikiri 3000 na koguo ni urumo ko twina ciana twina thukuru ingekua ciana 3000 no twina ciana igana na ngwiciria ciari na ciana ni maranyita uhoro ucio. Kimemia ugite kuri na kothi nyingi iria mbeũ njĩthĩ ya megũkorwo magĩthomithio na marĩkia makorwo makĩandĩkwo mawĩra ihinda-inĩ rĩu agĩtũgĩria ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ wabici ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ. Uhoro wĩgiĩ bithi nĩ tũĩ aciari nĩ maramaka hihi ũkeyũria ciringi 67 ngũrĩ hatia mbeca icio nĩ cigĩtwo nĩ thirikari wacio nĩ kũgaĩka. Hena system yetagwo mean testing instrument kana system irahuthika ukorwo kienda kumenya o mwana need yake hana atia. Koguo ni tukuria ciana citu wona twaciikira system ine yo mwarie ma
ako nduri aciari eri uga nduri aciari eri ako wina muciari umwe ako muciari waku ni ari na wira uga ni ari na wira system uo ni gukwira mbia iria wigi ni kuriha na thiini wa mbeca icio gutiri mwana uratindikiririo ciana irariha mbia nini tondu ni iraheo scholarship. Mubunge wa Gicugu Githinji Gicimo augite thukuru uyu wakitwo ni thirikari nene unyitanire na kigina kia NGCDF akiuga arutwo a mbere 500 ni megukorwo makirugamirwo gicunji kimwe kia bithi ni CDF. Turenda kwabotegeka tuoe ciana makiria 500 ona cia kinya ngiri no wega nigetha kuma mwaka muku target itu ikorwo ikuma ciana ngiri 2 na ndi tukuma provide na facilities cio thirendekana. Already we have ablution facilities cieba kuwe guthira ni tugwikira fence guku ni undu wa security ya ciana citu na ni tugukorwa tugika maundu mothe maria NGCDF kubetukira committee ya NGCDF. Nĩ tabarĩ yekeneirwo nĩ aikari makiuga rĩu ciana cio irĩ na kũndũ gwa gũthomera na mahote gwĩthondekera mawĩra nao kũrĩhia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nĩ ona kũranĩka ndĩtuĩka mwana ũmũthĩ nĩ ndĩngĩka wĩra wa ũkarani tondu ona rĩrĩa ndarĩ mũnini nĩ ndarutaga wĩra ũcio no warĩkia kũritaya tani nĩko coka mũciĩ kwa Sakabagara nĩko ndoire korwo ndakĩrĩ mũbundi githĩ ndĩngĩ na wĩra wakwa na njereke andũ mangĩ aingĩ. Riu ciana citu nĩ ciĩrwo ciĩtĩkĩre gwoca makosi ona mangĩkaritaya nĩ makabota kwandĩkanaga. So we are happy to have a new school and it's near our home. We still will be visiting our parents and as the student and ni present our wengine we say that tutawak hand. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩambatha Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Gĩcagũ Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina nĩ ũndũ wa riboti kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga. Nĩ wega mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Tũgũkorwo tũgĩkĩria oro rĩngĩ twĩna riboti makĩria wona twacokereria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. In Zari, nothing is certain. I don't think we'll ever be the same again. Will you survive the jealousy? Unajiona tajiri eh? Zitaisha tu tuone utaringana pesa gani. The secrets. Ukiambia mtu yeyote boss. Nini uniambia Lola? The deception. The family. Will Nina survive Lola? How is this possible? The ultimate face-off. Zari continues weeknights at 8:30 on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163, GoTV channel 3. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type Rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu nataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru Chwadi. Mtoto anafurahia
ya mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema ai mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na riu reke tuhugukire iharo-ini citũ thutha wa guthagathagio kana githagathago kia ihinda iraya kiama-ini kia mubira wa maguru bururi-ini. FKF ni yanirire kigomano kia mwanya tariki 24 mweri uyu, na kuringana na irwa ria murugamiriri munene wa kiama giki Barry Otieno, amemba 92 nio matanyitwo kigomano-ini giki na magakorwo makiaririria maundu kenda mamwe mamo mari kuhitukia kamiti ya ithurano, watho wa ithurano ici kuhitukia register iria ikahuthirwo hindi ya ithurano, ndumiriri ya muikariri giti kuhitukio kwa bajeti na guthurimwo kwa uhuthiri wa kigina gatagati ka mwaka wa 2019 2020. Ateng'eri Kenneth Buro Mung'ara na Samuel Derefa ni mahotanĩire Kenya ngoga cia thahabu na silver mahenya-inĩ maria marathiĩ na mbere ma ateng'eri marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 35 kwambatĩra ma Masters bũrũri-inĩ wa Sweden. Buro ũrĩa wĩkagĩra meharĩrĩria make mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu arahotire ngoga ya thahabu ihenya-inĩ rĩa kilomita 10 akiendekithia ihinda rieru riega ria ihenya riri ria ndagika 30 na sekondi 22. Mwena-inĩ wake Samuel Derefa arahotire ngoga ya silver ihenya-inĩ rĩa kilomita 10. Ateng'eri aya marari hamwe na ateng'eri angĩ arĩa marahoteire Kenya ngoga muthenya wa ira na kuongerera ngoga cia Kenya nginya 18. Kuhotithia ta timu Kenya gũcinda medal nyingĩ thĩinĩ wa Master Championship tondũ nĩ hinya wake wa kuhotithia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ gũcokeria thirikari itũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũ support ĩgatũhe mbia na ĩgatũgũrĩra tracksuit na ĩgatũrĩhĩra maũndũ mothe na tũkinyĩte gũkũ tũkamĩcokeria ngatho. Gĩkeno mũno nĩ gũkorwo ndakorwo ndahotana ihenya rĩa kilomita 10 na riuma rĩritũ no ndang'eng'ana andũ nĩ mateng'era wega no ndageria getha njige bũrũri wakwa mbere na ndaũcokeria ngatho nĩ kũndũma hamwe na AK na Master Federation nĩ gũkorwo atĩ nĩ mandehete na ndahota ndarũgamĩrĩra bũrũri wakwa ndoka na mbemwe na nĩguo tũrathiĩ na mbere rĩu. Ihenya riuma rĩritũ mũno tondũ wa mbere kwĩna kaheho alafu nĩ gũkuraga no twageng'ana twahota gũkorwo atĩ tũkĩgĩa na ũhotani na andũ nĩ aingĩ na nĩ marateng'era mahota gũthiĩ biũ. Na timu ya Kenya ya airetu aria marĩ na mawathe ihenya-inĩ rĩa mita 1500 ĩrĩ na itanya rĩa kũhotanĩra Kenya ngoga yayo ya mbere ihenya-inĩ rĩrĩ hĩndĩ ya macindano ma mwaka ũyũ ma Paralympics maria makambĩrĩria tarĩki 28 mweri ũyũ nginya tarĩki 8 mweri tũrorete bũrũri-inĩ wa Faranja. Timu ĩno ĩkuruhanĩtie Nancy Chelangat ũrĩa nĩ njorua ya thĩ ya ihenya rĩrĩ mwaka wa 2023, mũhotani wa ngoga ya bronze o mwaka ũcio Mary Waithira ũndũ ũmwe na Priska Jepkemei. Atatũ aya marĩ na matanya ma kwandĩkithia ũhotani mwaka ũyũ kuona Kenya ndĩrĩ yahota ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa airetu. Chelangat agakorwo akinyita itemi rita rĩake rĩa kerĩ mahenya-inĩ rĩrĩ macindano-inĩ maya na Waithira na Jepkemei makinyita itemi rita rĩa mbere. Si mbaya, naona nimetrain vizuri, naomba tu Mungu aenda anipe nguvu, nikianza kukimbia nimalize vizuri, nipate nguvu nzuri. Ni speed work iko sawa, hiyo sikuwa na speed work sana, alafu weather tena ilikuwa mbaya, ilikuwa joto mingi, lakini leo nikisikia tu joto si mbaya.
Mazoezi si mbaya. Wiki ya kwanza tumekuja hapa na tulipofika joto ilikuwa juu, lakini sasa tunaona mabadiliko. Imeanza kwa baridi kidogo na mazoezi si mbaya, tunaona improvement. Na tukimurika ligi ya Ngeretha, timu ya Leicester City ĩrĩ na mwĩhoko mũnene wa kwandĩkithia ũhotani ngucanio-inĩ yao ya ũhingũri kĩmera-inĩ kĩa mwaka wa 2024-2025 ligi-inĩ nene ya Ngeretha rĩrĩa mekũng'ethanĩra na Tottenham Hotspurs wona ciahanda thaa 4 kĩharo-inĩ gĩa